intelligence no riu kiria mekaga they must guard within themselves uguo magicamanagia gutikagĩa na nĩ gũkũ infiltrate mundu uri rutaga uhoro ucio micemanio ni koragwo guarded muno nikio waigua nginya secretary general ndangithie not any other person yungiingira mucemanio ucio so no muikare mangihota kuiga the president gazing gwiciria riria makauga candidate ni uyu ni tugakorwo twina tuhotete kumu surprise na ndukariganirwo nayo ni factor nayo ni very real kuri andu me UDA thaici marauga reke twambe tuikare UDA ona gutuika ni tunogete no ni tukonania uge witu ndagika ya muico kugo andu ari othe manogetio ni UDA mangikamukana kairũĩ rũu rũgaitirĩra kũ githĩ rũtigagitirĩra mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro so hau niho hihi force iyo gatuĩka very formidable tondu rĩrĩa KANU yatũkanire ũguo andũ arĩa maugire ithuĩ tutigwenda candidate wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta then 2002 othe mokire makiuga nĩ tuthure Kibaki na rĩu ũhoro wa region hĩndĩ iyo gĩthenga uhoro wa kuga twike ni candidate wa tribe ino ugithenga andu othe matongoretio ni Raila ucio uragituika ndendaga gutuika president magiuka na tugitikaniria bururi-ini wothe ati ni Kibaki tosha moment so ni ndireciria atiriri probably no turikorwo na so and so tosha moment ati kuri hindi gakinya tuone atiriri hiri muthenya ni uthire muno no nginya tu declare ni ng'ania na aria mauma mwena uyu moka ithuothe tu declare ni ng'ania tuthiete uguo. Alright. Yes. No ninge bwana Munyuari. Tariu ngirora andu aria me mũng'ethanĩro. Aria mangihana tario hihi eventually mundu umwe wao ari thuru. Kalonzo Musyoka. Martha Wangari wa Karua. Ndagweta kuringana na aria ma declare Fred Matiang'i na Rigathi wa Gachagua na Wamalwa at least acio atano ni manĩrĩire of course ĩyo nĩ strategy ĩrĩa ya kwamba gucokanĩrĩria andũ but kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ wenda kũnjĩra president harĩa rĩ ndangĩhota gũkorwo atĩ andũ acio ĩgakorwo atĩ nĩ kũmũ surprise atĩa na nĩ aramenya weakness cia Matiang'i na strength ciake ni aramenya weakness cia Kalonzo na strength ciake ni aramenya weakness cia andu ayo othe na strength ciao so igakorwo surprise iriku na no ahote gubangira mundu strategy na kuringana na uria hana. Thank you Oscar kiuria kiu ni kiega muno na ngugucokio hanini muno riria Moi arugamiria kiuga atiriri ati gutongoria andu ni tofauti na urata aribaga then Professor George Saitoti uria wonekaga so experienced no ngiorotirwo gutuike atiriri niwe ugutuika higher apparent wa mundu gwitwo Moi no etire mwanake munini by then wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga ndarora andu othe na mundu uria ungihota gutongoria bururi ni uyu for whatever reasons because reasons ciana advance nyingi muno cia kiria gitumire agicagure muthuri ucio tondu thaici ni muthuri hindi iyo ari mwanake no nima ithuothe ni tukite tukona atiriri Moi ari o muthuri nake hindi iyo hario kindu onete thiini wa Uhuru Muigai wa Kenyatta so ngakienda kuga atiriri ni twacokire tugitikira Uhuru Muigai wa Kenyatta president miaka 10 thutha ucio na riu umuthi nowe tureragira tukauga kaba Uhuru na ti ati intelligence citia informaga Moi ati mwanake uyu ni akuregwo ni andu no riria hakinyire akiuga atiriri ona angikiregwo ni andu ri ni gukorwo ikadi ya hindi ingi kiria ingiuga ni atiriri intelligence no ikorwo yothe igikuonia ati ng'ania niwe ugucagurwo ni Rigathi ukarugama ni Eugene ukarugama na weaknesses ciake no kuri andu ri ndurahota kuhura mundu ucio utangikimuhura na magoti na macira agithire politically tondu Moi uri ekire riria Matiba okire iguru muno agitungwo ni andu 2000 1992 airport na makire andu aingi hindi iyo ri ahotire kuhura Matiba na maundu make na nginya health wise hindi iyo ni gwakire Matocha Chambers no riu tha ici ri ona ungimenya for example ni Kalonzo Musyoka andu aya magaceto nake ri ungiika atia munene ndungihota so intelligence ni gukwira uyu niwe mundu
na kana nĩ ũgũkorwo na first hand information ũyũ nĩwe magaceto na maceto on this particular person rĩ nĩ agetĩkĩrĩka kũrĩ andũ but ũngĩka atĩa tiga hihi gũgĩtũmĩra state machinery ũgĩkĩmũgerengero na ndigũgĩciria William nĩ agĩkinyĩtie ũrimũ hau tondũ korwo ũrimũ wake no ũkinye ũguo rĩ mũndũ ũgĩgĩtwo Rigathĩ angĩkĩmũhũrĩte na maũndũ ta macio so nĩ agakorwo oĩ no onake mũndũ rĩ no one rũhuho nĩ rwaneneha mũno rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ reke negotiate na mũndũ ũrĩa twĩrane atĩrĩrĩ in the event tondũ nĩ kuonania nĩ ũkuoya thirikari rĩ twĩrane ũndũ mũna niĩ ndũkandengerie tondũ ona Moi rĩrĩa akiumire ona agĩkĩte all the atrocities arĩ nacio nginya cia gũgĩikia andũ detention without trial nĩ tũgĩciũĩ political assassinations ndigwĩciria rĩrĩa Kibaki oire wathani nĩ augire tũ revisit Moi Kibaki ndatuĩkire vengeful so ndũngĩmenya atĩrĩrĩ kana nĩ kũnegotiate manegotiatire so ona ũyũ rĩ harĩ ona possibility in the event nĩ akona nĩma nĩ one term rĩ andũ acio to andũ makĩrĩ kũraihu no andũ gĩtaga andũ na cira ũyũ ciragwo nĩ athuri tũgakĩrana atĩrĩrĩ we William nĩwetĩkĩra nĩ ũga concede defeat na ithuĩ nginyagia hau rĩ na maũndũ marĩa wĩkĩte rĩ magakinya hau tũkwanjia mwanjio mwerũ o ũrĩa mũthũngũ nake anegotiatire na Kenyatta na nĩkĩo Kenyatta augire atĩrĩrĩ yario Peter Sindwele tuyagange yajayo tondũ mũthũngũ nake na maũru marĩa arĩ namo mothe rĩ na nĩho andũ maugaga ngati nĩcio ciatongoririe mau magĩtigwo rĩ nĩ ũndũ wa bũrũri gũtũra rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta augire atĩrĩrĩ nginyagia hau tũtikũrana na thutha tũgũthonga na mbere so in the event that William no one nĩ ekũhotwo rĩ kũnegotiate nayo no option alright tũgũkinyia hau ũguo mĩario ngwĩciria Ngai arathiĩ kũgĩa cama tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrenda uge kiugo gĩaku kĩa mũthia na sekondi 20 ũguo tũkĩhinga. Thank you Oscar no njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twagĩcoka kũgĩa narĩo maũndũ nĩ maingĩ ma gũtemwo na mĩario bũrũri-inĩ ũyũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũndũ wothe wĩ Kenya nĩ oĩ tũtithiĩte wega na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩguo kire watho constitution koguo rĩu tũtingĩoyanĩra hiũ tũtingĩcemania na Oscar tondũ ũra support mwena ũyũ na ni mwena ũyũ tuoyanĩre hiũ koguo tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ twĩna kĩo thaa ici gĩa gũtũma maũndũ macio matathiĩte wega rĩ mathiĩ wega nĩ constitution ya Kenya ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũ respect nĩ kuoya kura kwa ũingĩ nĩgetha numbers icio tũraria nacio na hĩndĩ ya gĩthurano rĩ kwĩyumĩria kwa ũingĩ na finally tondũ twĩna Gen Z o ũguo mahotaga kuga nĩ mara access information na ihenya mũno gũkorwo atĩ nĩ tũgakorwo na our parallel tallying centers iria cigatũheaga real time results nĩgetha tũkahota kũinũkia mũthuri ũyũ gũgĩtwo William Ruto cigĩkinya thaa 4 cia kĩroko. Alright tũkũrekeria hau ũguo na tuge nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũrũmwe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũcemania wona ciahanda thaa 1 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Baratha ũmũthĩ nĩ tũgũkũrongoreria maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mĩaka 3 ya President William Ruto na nĩ tũgũkorwo tũkĩrikarika ningĩ oro hĩndĩ ĩyo no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka koguo nĩ nderetie gũkorwo ĩkĩrĩ hiũ na nĩ njega ũkĩmĩthikĩrĩria ũtindie wega nĩ tũgũcemania thaa 1 rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.